Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwanirira arutwo a grade ya 10 aria mataingirite mathukuru-ini ma senior school kumana na itumi mwanya mwanya maroke mathukuru-ini maria o murutwo etitwo kwambiriria kiroko kia umuthi ona matari na uniform kana fithi na matikagirio. Umuthi president ateterithirie ndeto ino akiuga gutire na gitumi kiagirire kugiria murutwo o wothe guthie na mbere na mathomo make. AKIARIA rithingira-ini wa iregi riria gucemanitie na gikundi kia arutwo mathomo ma miako aria mahetwo mieke ya internship rungu rwa tabarira ya waki wa nyumba cia raithi. Riu president orotete arutani anene a mathukuru ma senior school aria makoretwo makiendia uniform na mathogora ma iguru na gucungirira arutwo amwe kuremwo ni guthie na mbere na mathomo mao ni kwaga uniform. I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform as they wait for the parents to organize themselves. So we are going to work with all the stakeholders, the other stakeholders, to agree so that we don't erect additional impediments to access to education. President ugite thirikari niikwambiriria guthuthuria thuguri ya wendia wa uniform agikwira yahota gukorwo ari ngukumio thegea kuria aciari makoretwo makiboro makirima mbeca ni arutani anene unyitanirire na huri biashara aria mendagia nguo cia thukuru. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. Ni athiete na mbere kuga thirikari ni irikitie kurekereria ciringi bilioni 44 cia mahuthiro ma arutwo mathukuru-ini mothe ma muingi guothe bururi-ini na ikandika wira arutani a kuigana na guo gutire na gitumio na kimwe kia arutwo kugirio guthie thukuru ni undu wa wagi wa mbeca cia fithi. Capitation that normally gets to schools a month or two after schools open, we made sure that capitation was available in school before our students reported in class. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. Hĩndĩ igongona rĩrĩ president ateterithirie wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mathomo ma CBE arĩ njĩra ĩmwe ya kũharĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkanyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire waki-inĩ wa bũrũri matukũ-inĩ megũka o ũndũ ũmwe na gũkũria taranda ciao kũgerera gĩthomo kĩrĩa augĩte gĩtirathingata ũhotani igeranio-inĩ ta hau kabere. Ginyanagia na riu makiri ma arutwo aria mararikirie grade ya 9 makiria kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa matire marahota kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school maria metĩtwo na marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩeke ĩyo. Akapata 66 points out of 72 na akaitwa Mangu, which is a national school, but hakuweza kujoin sababu ya ile financial instability ambayo iko nyumbani. But tumechange shule tukampeleka na Nyuki High ambayo bado pia ni challenge kwa yeye kujoin. So tuna hope Elias anaweza pata usaidizi sababu ni a very bright boy na ako na hamu ya kusoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.